Kiugo kia muoyo muthenya wa umuthi tugukiona thiini wa ibuku ria Thaburi 20 kuma kamuhari ka 1 nginya ga 5. Mwathani arogwitikaga hindi iria uri mathina-ini. Ngai wa Jakubu arokumenyagirira, arogutumira uteithio kuma hekalu-ini yake, na agutiririre ari kirima-ini gia Zayuni. Aroririkana mahaki maku mothe na etikire magongona maku ma njino. Arokuhe undu uria ngoro yaku irireirie na akuhingirie mibango yaku yothe, niguo hindi iyo ri tukaruhia ni undu wa uhotani waku na tukunguire uhotani waku na kugoca ritwa ria Ngai witu. Mwathani arokuhingiria uria wothe umuhoete. Amen. Ni wega ni guthikiriria kiugo kia muoyo. Kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu muoyo. Tucerere TikTok, Facebook, Instagram na YouTube twitaga Kiugo Kia Muoyo by Waithira. Wathi kuu twika wa kirathimo, utushire, uturaikire na makiria muno utusubscribe na Ngai witu ni egukurathima. Thank you.